Ithurano ici na iria nĩ cia gũcokerwo ciambĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ kaunti-inĩ 18 irĩ cia gũthura atongoria a kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ ta ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na mũnini wa president Kithure Kindiki atarĩirie. The turnout of the voters is commendable, given that in some parts the weather is not very friendly. We are expecting the last 3 hours or so this afternoon we will have more people voting. We are very confident that we'll have a fair turnout of voters. Kindiki akiuga mũrũgamĩrĩri wa ithurano ũmwe kuma wa Diakoma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania West nĩ akuĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra no auga ni kumana na ndwari. Tumeomboleza kifo cha mmoja wetu ambaye alikuwa anasimamia kituo cha kupiga kura pale Tigania West, ward ya Nkomo, Kamaro Polling Center, ambaye ametuacha na madaktari wanasema alipatwa na tatizo la asthma. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na njĩra njega ĩndĩ magĩtũngana na mĩhĩnga ĩtiganĩte ya kĩmĩtambo kũrĩa mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa augĩte maũndũ maya nĩ mekũrorwo nĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Kuria kwena issues ta icio nene nĩ tũkũ make decision kũgerera National Elections Board kana body ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ithurano ici na NEC ya kĩama nĩ tũgũcemania twarĩkia gwĩka post audit kana audit ya thutha wa gĩthurano tuone kũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ ũrĩa cingĩcokerwo mũthenya ũngĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno akiuga arĩa megũthurwo nĩo mĩri ya kĩama na kũrĩa megũteithĩrĩria kĩama na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Ũguo andũ aya mena hinya nĩ tondũ namba ĩmwe nĩo marĩendagia kĩama gitũ gũkũ macinani. Namba 2 nĩo marĩtũthikagĩrĩria ũrĩa andũ marenda gũkũ macinani. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o ĩno ĩgũtongoretio nĩ speaker wa bunge ya kaunti ĩno Johnson Mukuha akiuga atongoria marĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria cioneki iria merĩire mũingĩ kũrĩa mũingĩ ugĩte ũrĩ na mwĩhoko na thirikari ya UDA. Ica ikuhĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũruta riboti ya kĩrĩa twerĩire andũ na kĩrĩa tũrutĩte. Na riboti nĩ njega, already andũ aingĩ mũno nĩ mamenyete atĩ maũndũ marĩa meranĩirwo maingĩ nĩ mathondeke, mathoko nĩ mathondeke. Scorecard tũgũka tũkĩmĩneana. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ naguo ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie gũthurana ũkĩgana mĩhang'o ĩno ĩrĩa maugĩte yuma ya thayũ na nĩ kũrehe mũingĩ hakuhĩ na ũtongoria wa bũrũri. Rutĩire wĩra mwega agatũthondekera mabarabara masukuru na ageka maũndũ manene. Na rĩu nĩ tũrerĩgĩra gwĩka manene arĩa atwĩrĩire nĩ athiĩte na mbere na kũvingia na rĩu no twĩrĩgĩrĩire nĩ ekũrĩkia marĩa atigarĩtie. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri seneta wa kaunti ĩno Wahome Wamatinga akĩonania kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithagio gũkũ akĩũria mbeũ njĩthĩ kuoya mweke na kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcenjia bũrũri ũyũ witũ tũtingĩũcenjia na gũthiĩ barabara na gũikia mahiga na gwakia maki, tũngĩũcenjia na kuoya baroti na gũthura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Mũthia mũnini wa president akĩheana mũkana kũrĩ ũrĩa ũngĩenda gũthoga mĩhang'o ĩno nĩguo kwĩguna we mwene. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Aboshi.